Kigeranio gĩa KCPE kwambĩrĩria mathukuru-inĩ mothe gũkũ icigo imwe gũcererwo kwambĩrĩria kigeranio kĩu nĩ ũndũ wa mbura na mĩiyũro. And ensure that BT Serachi does not sit in the County Assembly of Nairobi as Speaker. Gaheha gũtuthũka bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi, MCA makigeria kũhagũra Speaker BT Serachi rĩa kerĩ. Ripoti ikorera mbeca mashinani nigetha to improve katuthondeke uchumi witu na maendeleo ma wananchi. Ithuĩ tukamisupport. Kiama gavana agatagati ka bũrũri kuheana mũkana wa kuregana na riboti ya BBI angĩkorwo ndĩgũkorwo ĩkĩrongoreria mathĩna ma mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Na aikari a itũra rĩa Gateithanwa mwena wa Mareira Murang'a gũcakaya nĩ ndemu ĩrĩa ĩrĩ mwena ũcio kũrĩa mĩĩrĩ ya andũ ĩronekana ĩtetwo.